ithagumiria mbere thengio muno ni ndakena ni gucoka guku gwa kigoco gya kameme maritwa makwa ni pastor Caleb Kimani yes kana ni ni apostle wa breakthrough hujagia kuria thika kanitha wetagwo the mountain of breakthroughs church na ni ndiragoca ngai muno ni guka guku mitamboini negetha twaranirie na ndwaya na negetha tuhoe hamwe na ni ndiretekia ati ngai eno ndwegwe kamuthenya wa umuthi amen matini umuthi gwada kwaria uhoro wa kirathimo kiria gitongagia andu kiria gitongagia andu kirathimo kiria gitumaga mundu atonge hallelujah matini ni kuri kirathimo kihinguraga mirango hallelujah ni kuri kirathimo gitumaga bara cikinye muthia hallelujah ni kuri kirathimo gitumaga ngai agutware kirathi kingi na ngai akuingerie revu engi na nigwenda kwaria na mundu wothe otweroreire ati gutira makania maundu mari uragerera gutira makania hari ore no ni kuri kirathi mo ngai angerekereria iguru riaku na muturire waku ucenjie ni kuri kirathi mo ngai angerekereria iguru riaku na maundu maku mothe magaruruke ni nigwenda guthoma maandiko manini muno me ifuku ria thama thama nirio twetaga Exodus Thama ithatu muraini wa mugwanja ifuku ria ngai riraiga atiriri mwathani agicoka akimwira atiri ne ndikitie kuona menyamaro ya andu akwa aria mari misri na ngaigua kiriro kiao ate mahonokio kuma kuri anyafara aria mamanyariraga ne joy mathina maria mari namo ne joy mathina maria mari namo ne kwenda kwariria andu maragerera mathina utuko wa umuthi andu maranyamarika andu mararigwo kai ngai witu atutiganeirie he maundu ingienda kwaria uhoro wamo matumaga andu manyamarike maroho matumaga andu magieke roho matumaga thutha muturire ukaga kwagirira tukaga gutuikania muturire ine na roho wa mbere uri ngwenda kwari uhoro waguo wetagwo roho wa dire kana roho wa gucererwo ugakora muturire ine waku ene uceragirwo wathomire we mucerere wandikagwo wira mucaro gacererwo wahikire ucereirwo kana ona ginya ndware mwathomaga nao ociana ciao ni ciathire thukuru no we ugicererwo wabagereria biashara ciaria ngeiga therema ya kuega cererwo ungirora muturire waku ri ukona we ni oceragirwo hero hora kuma thutha wetagwo roho wa dire oh my god roho wa kiro ria umaga ndu thutha ri wetagwo roho wa struggle roho wa kugieka roho wa kugieka ri ne roho wa dire wa graduate ugiaga kuruta kana kuhukia roho wa dire utuekaga roho wa struggle na roho wa struggle ri negucererwo no negucererwo ukirwaga bara negucererwo ukihinyagiririo ungirora mundu ria twetaga hana ri hana ni acereirwo kugia ciana no acereirwo o akinyororagio ni Penina utiganu ria ngienda gukuonia hwaine wa umuthi ri mundu ugwetwo Daudi aigire atiriri thaini waifu kuria Psalms chapter 40 verse 1 zafuri merogwena ati gweterera ndetereire Jehova okirereirie iyo yarendire no tuoka kwe mundu ugwetwo Ayubu ri thaini waifu kuria Ayubu 19:19 ri akiuga ati matuko makwa mothe magukorwo itaine gweterera nginya gugacenjia that means mundu ugwetwo Ayubu ri ni bara arwaga yake ndiarendire yake yare struggle kwena andu aingi muno muthenya wa umuthi ni kugiginya na magiginyana ni kugiginya na makoragwo makigiginyana mundu ucio ngigatobora kaundu akoragwo agiginyamite muno ukona mundu arathie thabari ya mwaka omwe na miaka ikumi ati we ungikagia na breakthrough no muhaka uhihinyane muno roho ucio ri wetagwo roho wa struggle
struggle. Na ndirete kia ngai omuthe atero hocio ni ogukinya muthia thaini ware tware ya Jesu. Tuza waro hocio ri niguo tuingeraga roho ria wetagwo roho wa ukombo. Ugakora we ni ta watuekire ngombo. Uranyaririka nigetha urie. Uranyaririka nigetha otuekanie. We muturire waku ni wakunyaririka. Na meho ngai aigire atiriri. Ni nyomete menyamaro ya andu akwa. Ni njiguete kirero kiao. Ni undu wa ukombo ria menaguo. Kwena andu muthenya wa umuthi. Maragerera ukombo. Maundu maritu muno. Ati ona ungihura thimu ugaga ndungata ya ngai. Ni maundu maria ndiragerera ndiramenya ni atia. Tondu ni ukombo uragerera. No ukombo ni utiganagirwo. Matu ni ndahoeire mundu I. Utuma urutaga wira wa gutuma plastic aya mathia magitumaga irae na riria ndaririe make ndamuhoera ri akinjira fafa wao ri ona kia tumaga irae na riria fafa wa weherire ri na kia githie na bere na kawira kau ndarora kawira kau ngimuiguira tha kiono yo mundu ni ukombo e naguo uria ware waithe na kia thie na bere naguo oh my muthamaki ni ndahoya ututeithie oh yes. Ariothe maragerera ukombo no nginya ukinye muthia thaini ware twa ria Jesu oh my. Mati ni riria kwena roho wa ukombo ugiragira mau do marito mono yes. Do koraguo we na feva ukahinyiririo mono ukare ya thena muingi mono andu ni makororaga makona torathie wega yes. No uri ukombo ine mati ni ndiraririe na muiretu wa miaka 20 na mugwanja na riu eke hiko gia kanana no na kiogetira ruta wira muiretu wa miaka 20 na mugwanja ihiko inyanya ucio ni ukombo na ndirahoyo tuko wa Mothi. Yes. Are ya maragerera ukombo. Ate wabagereria kafia saraga kagwa. Wabagereria kaundu gatinyitaga. Wetekagia ngai gukaga kwagira. Yes. Yes. No ngai angienda kunina ukombo. Atumaga ndungata ugwa ndumete utuko wa umuthi. Yes. Goka ngarekereria kirathimo. Oh, yes. Kiria gitumaga ndumatonge. Hallelujah. Mati ni ndu wa ukombo ri. Twathomire. Ni ndu wa ukombo ndwahikire. Ni ndu wa ukombo ri. He maundu matekekire. Yes. No riria ngai arekereria kirathimo. Yes. Kiria gitumaga ndu matonge. Ukaga kwiona to tathomire. Yes. Ona utari na githomo ri ugatherema. Ona utari na githomo ri ngai agakuriha. Miaka iria wateire ugaikara ta mundu wendetwo ni ngai. Ngai aigire atiriri. Ciana cia ici irairire tondu ni ngwenda kunina ukombo uyu ri ngumahe kirathimo njoke ndimahe kwendeka ati ona makorwo maratũraga me ngombo matarĩ kĩndũ mekwendeka ni a Misiri rĩrĩa makaima gũkũ makaima na ũtonga mũnene nĩ ngwenda gũkũrathĩra ũtukũ wa ũmũthĩ ngai nĩ aranina ũkombo ũcio ngai nĩ egũkũhe kwendeka ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango Hallelujah. Na we arĩa marakũĩira ũmũthĩ matigũkũmenya oh, yes. Zaburi 35 yugaga atĩrĩrĩ kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ no rũcinĩ nĩ gĩkeno nĩ ndĩrona andũ mekwanjia gũkena rĩngĩ nĩ ndĩrona andũ kĩroko kĩao gĩgũkinya nĩ ndĩrona andũ ũkombo gũkinya mũthia Ayubu arĩ ũkombo-inĩ ariganĩire gĩthaka-inĩ no mũthenya ũmwe rĩ he kĩrathimo ngai arekereirie rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo nyũmba ya ũthamaki gũtiramakania wĩgĩtheka kĩrĩkũ ũmũthĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgwetwo kũrĩa wagĩrĩire nyũmba ya ũthamaki Jefitha aingatirwo nĩ ariũ a nyina na makĩmwĩra gũkũ ndũngĩgaya no cio ũgĩtuĩka tarĩ ũkombo no mũthenya ũmwe akĩririkanwo na arĩkorwo mũthenya ũcio wakorwo nĩ ũmũthĩ ũrĩa ngai egũkũririkana ũkombo ũkinye mũthia ngai yaku
warara merie mehaka gaya kuone kanere modogwetwo jabezu erire gaya terere nare koro warara mia mehaka nare koro amino koboyo gaya doma muthenya wa umuthi nocio niwe gai wa jabezu negeza duga menawe jetekie gai nawe atemie gukwarara merie mehaka ona koro kehiko keukena thina jehova ni egukuone kanera na ni egukuruta koboini ocio na ni ekorekereria kirathimo kiria gitongagia kirathimo kiria gitongagia riria giakinya ri nikinina gokombo na ni uthiraga no kende karingi na aria makuingatire ri magakwenda ringi magakugira na riu ugoka wi munene wao na ni ndirona ngai agika uguo utuko wao muthi matini ungitikiria ri andu aya nda mahoera na ndiraiguo tugithainie wakwa ugutuma tutuikanie ugutuma ukombo kinya muthia thiini wari twa ria Jesu rekei tuhoe muthamaki thiinie wari twa ria Jesu Kristo nidakugoca baba ndikigongonaine giki gia kameme riu nidake decree na da decree thiinie wari twa ria Jesu ati roho wa ukombo ni ugukinya muthia roho wa gukinyiririo ni ugukinya muthia roho wa kumenwo ni ugukinya muthia nidirahoera aya maranjerorera utuko wa umuthi mahinyiririo ni maundu makinyite haria tugaga ni twakinya muthia ngai ni ndamahoera thiinie wa ritwa ria Jesu na iguru riao ni ndarekereria kirathimo kirathimo kiria gitongagia kirathimo kiria kininaga ukombo kirathimo kiria kihinguraga mirango thiinie wa ritwa ria Jesu ni ndamuhoera muturire wanyu ucenjie rugano rwanyu rurocenjia ngai ni egwikira rwimbo rweru tunyue ni twanyu thiinie wa ritwa ria Jesu So Christo. Amen. Thank you. Pastor. Amen. Kareb. Mm-hmm. Breakthrough. Wow, breakthrough. Amen. Ati kwe muiretu ohikete mishi inana. Na ni wa miaka mirongo ere na mugwanja. Muiretu ucio ena miaka mirongo ere na mugwanja. Niguo. No ahikete mishi inana. Niguo. Ucio ni ukombo. Ni ukombo matini. Mwathani areherio ukombo. Ngai aroto taithi. Thiini wa miturireini itu. Ukombo kinya muthia. Asante sana. Amen. Hena mundu renda kumenya namba yaku ya thimu. Niguo. Nigetha mwananirie nake. Uh-huh. Ona kwi mundu renda kumenya ginya horo uhunjagia. Niguo. Na he mundu rajuria haha na gakuhe pole. Ucio ni aronire handu gabica. Kanitha waku ihurite mai pole. Thank you Martini. Kanitha ihura mai. Kanitha ni waihura mai bio. Ni twagerera ucio ukoretwo ri ukombo naguo. Tukagerera maundu maritu muno haria tuhunjageria. No Martini reke nguhe kiama. Ngai ni atuhete kiea. Ngai ni atuhete mugunda witu. Na kiumia giki kiroka ri ni turambiriria gwaka. Kiumia giki kiroka ni tukwambiriria gwaka. Tondu Ngai ni atuiwireire tha. Amen. Riu mundu ukwenda gukwariria. Na mundu ngera kugura mabati meri kana thimiti kana. Niguo muhe namba ya thimu. Amen. Yes. Namba yakwa ya thimu yes. Ni 0722 mm-hmm. 426060 nego meshokera rege 0722 426060 niyo wa social media ongeda kunyo na Facebook no usharie Kareb Kimani uingire kuria kwa YouTube usharie Kareb Kimani na mati ni mundu kuona uria turaka ri no ne uria kurathie na mbere ri no anyo na Facebook account yo ya Kareb Kimani ona uria kuhana. Thank you. Hallelujah. Asante.